Miaka kenda mihituku riria mutumia wa James Kimondo ahurukire. Murigo wa ureri wa ciana ciao igiri cia tuhi wagwire ciande-ini ciake na muthenya ucio noguo atuire itua ati kure kana kware ndari hindi agatirika ciana ici. Thabari ya ureri ona kuhanoro uguo ti huthu, Kimondo agitariria mahinda marito anagerera kuona hindi ya muruwe uria munini ari wa ukuru wa miaka iri na no nginyagia angiaumagarire gucariria ciana ici gia kuria. Riu hindio nageragia okorwo ni kaundu kanini ndireka okorwo ni njugu icio ndarugari nathia ngaikara handu ona riu hau ndaikara ri uria ukuhitukira hau angure. Kuhingirwo nyumba no gatagati ka mathina anacemania namo no matire mamuraga ngoro imwe akoraga nduri mbeca mundu ucio no amuiguithira na taraigua riu au no gucio nguo thiini uria wari munene. Nditi nene iracokire kwiyumiria riria king'uki gia korona kiaingirire bururi-ini biacara na cibarua iria Kimondo amenyerete igikundera na haha niho agiire na riciria ria kuhanda mbegu cia miti na matunda. Thiina guku ma miti-ini ngiambiriria gwetha mbegu iria kaire ciumeri nguo citike nguo ndonire ni wega nyambe thi ha KCC ithi ngigira maratathi. Thutha wa thukuru kuhingwo kumana na king'uki gia korona Kimondo onirie ciana ciake wira uyu handu ha kumarekereria kurura o kuria mangicemania na ugwati na witikie kana urege aya eri ni njorua gwakinya ni wira wa moko. Mĩtĩ rĩu ĩ mĩnene rĩ ndũ maratathi makoragwo metayarĩ rĩu tũkwamba kũmunyaria rĩrĩa rĩmerete maratathi-inĩ tũcoke tuoe maratathi tũmaitĩrĩrie maĩ rĩu twanjĩrĩri kũhanda na twarĩkĩ kũhanda no nginya ũitĩrĩri maĩ na iurea. Aya erĩ nĩ mabangĩte ũrĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria baba wao ihinda-inĩ rĩa ciumia mũgwanja iria megũkorwo mũciĩ. Bangĩte gwĩkĩra maratathi wiki ithatũ njoke wiki ithatũ iria cigũtigwo na wiki icio inya ithatũ tũhande mĩtĩ matunda maratathi-inĩ mothe maihũre no ĩyo ĩngĩ rĩu yatigwo ĩmwe rĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Grishon aratarĩria atĩ kĩmera gĩkĩ arĩ na mwĩhoko kuona kũngiura agũri nĩ mongererekaga no kwa ihinda rĩrĩ arahang'ĩra agũri erĩ arĩa mamwĩrĩire kũgĩra mĩtĩ 6,000. Ira kwaura nĩguo ndĩronia customer na ndĩrerwo mararia rĩ ũmwe ũranjĩra nĩ ekũgũra mĩtĩ ya mĩtĩ 20 mĩtĩ 2,000 na ũngĩ aranjĩra nĩ ekũgũra ĩna 4,000. Na ti mahinda mothe makoragwo wĩra-inĩ ũyũ kuona nĩ marĩ mahinda ma gũthoma gũthaka na gũteithĩrĩria baba wao mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Ndaumĩra wĩra ngathiĩ ngathoma ngaruta homework ngeka homework ya mwarimu. Gladys Langat nĩ abitha wa ciana sub county-inĩ ya Nyahururu agĩtarĩria moritũ marĩa ciana ici cianatũngana namo. Ni watoto ambao nimeweza kuwa admire sana kwa sababu they are gifted children ambao wanapitia changamoto mingi kwa maisha lakini wameweza kupasavia. Kuri aige kurutithia ciana wĩra ũyũ kwaya kuoneka tarĩ kwagarara ihoto ciao no Gladys aratarĩria nĩ kaba marute wĩra handũ ha kũmarekereria makorore. Kuna wakati watu walikuja kwa ofisi wakicomplain kwamba baba anafanyia watoto wake child labor. Lakini kwa sababu kama mimi ofisa watoto nilikuwa najua jani yao na najua story yao nilielewa kwa sababu hata kuwa contain kwa wakati huo wa COVID haikuwa rahisi. Kwa hinda rĩrĩ kiroto gĩa famĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mangĩhota kũigĩra na mũciĩ wao nĩguo rĩrĩa ciana ici irathoma igathoma itarĩ na wagagu kana guoya o wothe kuona manararanja heho-inĩ. Ningependa kuwapongeza sana na wakati mwingine naomba kwamba maybe siku moja watapata wafadhili zaidi ili waweze kuendeleza masomo yao na kuendeleza ili siku moja kwa sababu wako na dreams pia wao wa kukua kitu naamini kwamba watafanya. Hadwini Hakameme TV jitagwogena wawadurwa.